icio tondu president ajirire ndongoria uhoro ucio tucarie mahinde make kuria mari kondu makuoneka tumuthikana gitio mucemanio-ini ucio no tukaririria tondu tugwita andu aya a kiwango kia iguru ma general ma major ma kapteni tondu ni mena history iyo nigetha tuhote kumiaririria na koguo gwenda kuga no turageria ne turakirwo turoko kwa mau mahuruka no tukauga atiriri no turakigeria tondu marahurukaga magathikwo ta ngukui ni turakimathikana gitio ono cio no undu kati undu no undu no ikinya twanjiririe tuguthio kahora at least ni ndirageria mundu witu wa mau agituika ni ahuruka Ngai akamuhurukia tukanyitana na atongoria aya tugoka tugakimuhe gitio giake no njira imwe ya ku recognize mau ona ithwe gite giki twina kio kuga turi ciana cia mau andu aingi batiendaga gwitanio na mau riu no ikinya ati kwina atongoria riu mathuritwo mena itinene ararugama akauga nie ndi mwana wa mau yonekaga ta kindu gitagirire ni kugwetwo handu na Mwai wa Kibaki tumucokerie ngatho muthuri tuhurukite niwe warutire watho ria ugaga mau is an illegal organization na noguo ngwendaga kuga tigi andu acio magithie ni ndingiamera ni twe tayari kwararia na mundu wothe but we cannot have any discussion with an outlawed criminal gang. We can't. First, they must denounce violence. If they denounce violence, they denounce the criminal gang, we can have a discussion. Kwenda gucokeria andu acio ni mekaga no guka tunyitanire Kenya ino ni itu ithuothe turi andu a thayu aria moka na thayu tukanyitanira aria moka na bara tukang'ethanira tondu guo gukiagiriire. So we welcome everybody here na tutire na uru na mundu na ni mekaga no guka na gitio na ni maria wega na tutigiuga ni mahitia. They are welcome. Girikia to ndikwenda kwaria muno njuge nyumba ino yitu ya Gikuyu na Embu na Meru na thitha atongoria mehana kuria guothe mari tunyitane wiguano witu niguo hinya witu bogo ititwaranaga ni kwendana itwaranaga ni undu wogwati wa guthie riiki kwenda bogo ya ndwiki wenda kwira andu aitu tunyitane tumathire nyumba ino yitu nie ndingihota ni kugeria kunyitithania nyumba ino yitu na ni ngeretie haria Ngai akuhotithia githurano kingi tutikanathie twatukanite githurano kiu kirahitukire twathire 87% tukihurira thirikari ira ikuo 13% tukihura na kuu githaka-ini ikiurira ningeretie akanini aya macokaniriria ngimamukira na no nguthie na mbere ngiamukagira andu a nyumba ino yitu tugaciraga giki kimwe tutikaganie kura citu ringi tondu urumwe witu niguo hinya witu na tungiaga kunyitana tugatharurio ta mai matheru. Njuge